So tuendelee toto. Saseni. Kwa sauti. Saseni. Tuko poa. Kwaje? Tuko poa. Naendeleaje? Ai, tuko fiti. Yani vile yani tuko in a area yani. Daita nani? Machozi inatoka. Machozi inatoka. Gai. Mbona analia? Nĩguo tũma twambie kũrĩra ma. Nĩguo twĩyũmĩtie. No ndarĩra nĩ ũndũ wa baba wao. Oh, yeah. Oi, pole ni mwiroreri kuma na thina wa neti na still mwana nĩ ararĩra. Ngwĩciria mwana akĩrĩ na ũritũ wa baba tondũ hihi gũkĩrĩ maũndũ na baba ategwĩka na agakĩmaka. Tareke tigana na mwana. Rĩu baba nĩ ahotaga kwaria? Ta mwarĩria. Mũgeithia tondũ ya mwathĩ mũrega tondũ wanyitwo France mundi njake. Nĩ mũrimũ nĩ kũrwara ndarwarire matũ makwa makĩũra. Gũtwĩra ndĩngĩbanga thaa ici kũruta. Kwa nĩ gũceracera ndĩngĩbotania gũceracera ngathiĩ ngĩigua thiũrũra nginya kĩongo kũrũgama no thĩna. Mathĩna maingĩ makĩingĩba. Ngĩbotania kũruta wĩra. Akwa nĩ mũtumia nĩ watũthiaga hau waceracera ũguo tũkona gĩa kũrĩa. Nĩ twana kĩrĩa kĩndũ no arũgamagĩrĩra maũndũ mothe ma nyũmba. Kuona nginya gũthiĩ kũgĩra ndawa thibitarĩ. Ekaga nginya mbeca cia gũthiĩ kũgĩra ndawa. Athĩ kũu akona arata mũkamwĩkĩra kĩndũ ngona mbeca cia kũgĩra ndawa. Akwa nĩ nginya kiriniki andũ maitũ mothe mũndũ endaga kũrũgama nani. Nĩ ndarwara. Ndanyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo leukemia ũgĩtũma nginya tũmoko more. Kĩongo kũritũha nĩbotania kũthiĩ ũguo ta mũndũ wega ndathiĩ gatene. Ndarwari matũ makwa more rĩu mũtwe wakwa kwa nĩ mũritũ. Wetagĩrĩrwo maiga kĩongo kaigua ta mũndũ ũkuĩte mũrigo mũritũ biũ. No nyende andũ a wendi mwega mandeithie tũrũgame nĩ twana twakwa twana gũthoma. Kana kanini makaenda kũrĩa kwa nginya gakwa rĩngĩ tũrĩaga na thĩna. Waceracera nginya nyũmba kũrĩha gũkũ no thĩna. Wende andũ mandeithie marũgame na thiĩ na Ngai no ekũmarathima. Mam, ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ ndaigua kũrĩra. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ndaraigua ndĩona ũkĩmwarĩria na mĩhehu. Kũhĩrĩria microphone. Ndũngĩhota kwaria nake ihenya. Rĩu no twaririe nake ndĩmwarĩrie kahora nĩgetha athiĩ agĩthomaga kanua ũrĩa karauga. Tondũ waria ihenya ndekũigua. Na no nginya arie tũroranĩte. Rĩu mũikaraga atĩa nyũmba tondũ we nĩ araria no ndangĩigua? Rĩu aikaraga tu o hau akirĩte o ũguo. Okorwo nĩ ũndũ arenda nĩ agatwĩra na ngamũcokeria. Na rĩu ta rĩu okorwo nĩ ta rĩu yani okorwo nĩ thaa ici at least nĩ ahotaga kwĩyumia agetwara bafu. Rĩu nĩ ngoragwo na rĩu thaa ici ũguo ahota gũthiĩ nĩ wega tondũ tene nĩrĩa atahotaga gũthiĩ nginya bafu no ndĩmũnyitĩrĩire njoe sturu thiĩ ndĩmũigĩre bafu na maĩ nĩgetha ethambe. Rĩu arĩkia ngamũigĩra haku handũ ekũringa mũrango wa bafu tondũ kana agetana hĩndĩ ĩyo nĩ ngũigua. Rĩu nowe rĩu hake kwaria nĩ ekwaria no thauti arabatara ũndũ ekũmwĩra nĩ ekũhota kwaria oige araigua. No rĩu ndũngĩmwarĩria? Ndingĩmwarĩria tondũ ndarĩigua. Rĩu either ndĩmwandĩkĩre message kana njoe karamu ndĩmwandĩkĩre. No rĩu tigua no mũrimũ wa mũnyitũkirie. Rĩu mũtũraga na maithori ũguo day in day out?
Nginya mwana kana gaka karira ndaigua kurira nginya maithori makwa maiteka. Nikanjuragia Ngai agakahe grace kana gaka kambĩrĩria kwaria rĩ rĩrĩa ndakerire dadi ndaiguaga na ngĩkera ndũkanaigue tondũ gakĩrwara baba wakĩrwara karĩ na 6 months rĩu ngakeraga rĩu kohĩgĩire nĩho ndakerire baba wao ndaiguaga rĩu nĩ ngĩkera atua kwarĩria baba wao rĩ akamwarĩria kahora nĩguo ekũigua nake Ngai nĩ arĩ tha ciake to kana gaka kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩguo gatũrĩte kamwarĩirie. Rĩu karagĩria ithe atĩa rĩu ko kenyewe aikorwo we ũrastĩra ũguo kũmwarĩria yĩko rĩu no gathire harĩ we kamũgũthagũthe marorane. Toto unaongeaga na dadi aje? Unaongeleshaga dadi aje? Pole. Hebu muongeleshe. Ongea. Hebu muongeleshe ongea na dadi. Kwaje. Acha kulia bongea. Rĩu ũguo nĩguo maragia. Hey. Okay. Okay. Rĩu well twakĩrĩra ithuothe ngwĩciria kũrĩa mwone wĩra. Rĩu sasa Poa. Ulisema unaitwa Nelly. Yeah. So Nelly, hebu tuambie wakati dada aligonjeka ukiwa na miaka ngapi? Aligonjeka nikiwa class 7. Ukiwa class 7. How do you feel? Kuongelesha dadi ni ngumu ile najua mlikuwa mmezoea labda kucheza na dad. Saa hizi imekuwa ngumu. What do you feel? Ama ulireact aje ama ulifeel aje na unaambianga Mungu nini kuhusu dad? At first sikuamini because ile siku ya kwanza nilienda kumwona hosi hakuwa anaweza hadi kuinua shingo. Azina alikuwa tu anakaa kwa kitanda. Mama anampea chakula kama ni supu anakunywa na straw akiwa amelala. Sasa hiyo kitu iliniuma. Nika lose hope. Nikasema ina haja nikuwe na shida ya kwenda kuangalia dad. Na amefika tu stage 2 ataenda atuache tukae tu mimi na mama. Sasa tulikuwa tunaishi na sister yangu mdogo kwa aunti yangu. Aunti yangu kila siku tungeenda kuomba. Tukilala aunti alikuwa anaombea mama but nilikuwa nasema ina haja niombe juu dadi ile stage yako ni kukufa tu atakufa tuache. Sasa aunti yangu akaniongelesha akaniambia sikuwa nasema hivyo. God can do better than that. Sasa kwanza that was my last time kuona dad. Sasa ikafika nikasomea kwa aunti class 8 bila kuona dad. Sasa kwa masomo nilikuwa naafektiwa. Unakati vile nasema mali dad ako Mungu tu amponye. Lakini God is great, alimwacha akae hai mpaka sahi. Although pia kumwongelesha inakuanga shida. Unafika mahali unaona saa dada kuna kitu anaweza tufanyia. Mom ndio huyo ana struggle day and night kututafutia chakula. Uko like hadi unafika mahali nauliza mama msiwache basi pia mimi tunafanya kazi na wewe. At least Kenya napata tunashikanisha tunakuja home. Mama kaniambia hapana, acha tu atafute akiwa peke yake. Sasa ukikaa tu hivi kwa nyumba you just pray to God. Unaomba tu Mungu atubariki. As in tukutu na a sustainable house, as in place hadi ukiingia usikii stress. Mama anaamka asubuhi anaenda
24/7 azina mtu wako anatafuta tu kile tutakula. Life has been so hard since dad got sick. Imekuwa tu ngumu. Saa zingine unakaa tu hivi unauliza kwani Mungu, what did you do to deserve this? But all in all, God alikuwa na sababu kubwa hadi sasa hivi vile tunaishi. Nazambia tu Mungu the best thing that tuko uhai. Although saa zingine tunakusanga kitu ya kukula. My small sister is here. Una feel vibaya, unasema heri wewe ukose kuliko mtoto kama huyu akose. Sa maisha imekuwa tu ngumu. Kila time unakaa tu hivi unafikiria just about your background. Unaona tu kile tu mimi naweza fanya ni tu kusoma hard just to kutoa mama yangu na baba yangu mali yako. At least hadi nikimaliza naweza kuwa nasaidia mama kulipia my small school fees. So life has been so hard. So the best is just to pray to God atusaidie. Okay, mwiritu agithiaga na mbere na kweyaria namba ya mami wao. Patia mamako ndaka moja ndero heane maritwa maku mothe tondu kuri andu mangenda gutumana Western Union na ki. Okay. Maritwa makwa ni Alice Jerry Mugweru. So Alice Jerry Mugweru. Macio nimo maritwa make complete uguo wi okwenda gutuma thimu no gitundengera yuma na bia cigana. Yuma kindu 300 and something. 300 and something. Na thaici ni ndirarora ngona nakashuke no menya riu ni kuhorete ubone hindi message iraingira. So we aratuma ndirakuona na nä ngå korwo ngä må gweta oro rä u reke ciambe cingaingä tondå no menya nä kå horete rä kumbe message nä kå ingagä ra rä u iraingä ra ya thaa ici ä ka update å rä hana ä gacoka ĩkaingä ra ya gatene ä kanjokia mathabu thutha kä rä u njeteire ciambe cingaingä re rä u inyuä må ratå please make sure nä watå thaa ici na Ngai witå nä ekũrathima mũno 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 makĩria gĩtagwo Alice Jerry Mugweru. Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Namba ya thimũ mĩcokere rĩngĩ 0721 144 042. Ngai atũteithie network ĩtige kũra nĩgetha tũhote gwĩka kaũndũ kegega thaa ici. Cokere kairĩ tũgathiĩ reke mwana ũyũ eitũrũre ndĩrenda eitũrũre nĩgetha hone tondũ mũirĩtu ũyũ tũire atarĩ mũndũ angĩhota kwĩitũrũrĩra na rĩu twamũgirie eitũrũre rĩ tũkorwo tũkĩhĩtia na nĩ ekwambĩrĩria kuhona. So endelea Nelly tafadhali. So life has been so hard since dad got sick. But we hope for the best, atakuwa sawa. All these struggles day and night zitaisha. Itafika place as in tuseme kweli God does something. God can move you from nothing to something. So saineza hope too for the best. Dad atakuwa sawa. As in maisha yetu itaendelea tu poa. We shall never struggle again because the devil is a liar. Tutasoma si wote. As in our home will go back the way it was before. And naomba tu sana as in our home itakuwa tu peaceful bila stress. Mama atakuwa la struggle day and night. Atakuwa anapata stress. And I know everything will be possible. Yes. Wow, thank you so much Nelly. Tunatumai Mungu atakusaidia sana ili uweze kupona kwa sababu pia najua imekuwa situation ngumu kwako. I know it has been a hard time ukiwa na wanafunzi wengine shuleni. Yes. Hawakuulizangi kwa nini dada hakujagi shule? Hadi hakuna mtu ameniuliza as they don't. Na wanaonanga ukiwa na stress. Hadi likiwa nazo, it's not good to share your family issues with people you can't trust. Okay, wow. Naona uko na wisdom ya hali ya juu. So ungetaka kuambia dada aje kwa sababu assume anakusikia hata kama kuko ana struggle kusikia haezi sikia. Ebu muongeleshe maneno yako ya nguvu, umtie nguvu kwa sababu angekuwa anakusikia
yeye ndiye angekuwa anakutia nguvu ili usome kwa bidii na uweze kufanikia katika maisha yako. Lakini kwa sasa wewe sasa ndio utamwambia hayo maneno ili umwambie atapona na Mungu atamwezesha kurudi hali yake ya kawaida ili aweze kuwasaidia. Muongeleshe. Mimi naweza mwambie direct. Dad, ndakwambia hata kama unajua hasikii, wewe mwambie. Dad, mimi naweza kuambia just trust in God. Mgonga mama. Mgonga ndio ajue ndio anaongelesha. Just trust in God, as in trust in God, as in Mungu akisema atakuponya, anasemanga ni wewe, na hakuna mtu anaweza zuia what God does, because Mungu ni alikuleta kwa hii dunia. Even if your brothers decided to reject you, God hatakureject, na hakuna siku ataisema ati hakuna siku ataikaa hivi aseme as in your life itakuwa down. Just trust in God, believe in him. Mungu ni akola the reason mbona uligonjeka, na niye anajua the best reason atakuponya. So mimi naweza kuambia just trust in God and you will see what God can do. Amen. Ori mau mothe nĩ thiĩte ngereire maũndũ maritũ mũno ma mũciĩ, tondũ nĩ ndirikanaga nginya ngĩrwo nĩ niĩ ndogete mũthuri ũyũ wakwa. Seriously? Nĩ rĩu barũthi ti ũrĩa mũndũ eragwo atĩ njĩrirwo ngahũrĩrwo thimũ nĩ niĩ ndĩmũrogete kwao gũtirwaragwo mĩrimũ teno. Leukemia nĩ twirerwarĩtwo kana kanca ya thakame. Ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wanyuma. Nĩ njiguaga ruo tondũ barũthi akorwo ndĩ at my age, okorwo ndĩ mũndũ wa ngoro hũthũ, ũyũ mũthuri nĩ ingĩamũtigire kana ndĩmuoye ndĩmũtware kũrĩ andũ tondũ ena andũ ao, no tondũ ndirĩ ngoro ĩyo barũthi-rĩ, na tondũ tiwe ndirĩ kũrwara. Yani werwo niwe wamũroga na nĩ ũĩtiwe mũrogete, ona ndũĩ ũhoro wa ũrogi, na wetĩkĩra ũgũthiĩ na mbere na gũikara nake. Barũthi ona ndiĩ ũrĩa ũrogi ũhana. Niĩ nĩ ndoire ikinya ngiuga atĩrĩ thĩna wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Niĩ ndirĩ ndamũtiga ona mũthenya ona ũmwe, ona ngĩna testimony yake, ona tũmatharau tũrĩa mũtumia eragwo nĩ ekaga mũthuri, niĩ ũguo ndirĩ ndamwĩka, ona ndikamwĩka ona mũthenya ona ũmwe. Na tondũ kũrĩ andũ maroria nĩkĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa supporter a Hiram mũnene mũno makĩria, na athiaga kĩbarũa agathũkũma 200 kana 300, no nĩ aratũmagĩra Hiram kanyamu ona kũrĩ ona thĩna ũcio no arasupportaga Hiram. Nĩkĩo njerire Hiram mũthenya wa ũmũthĩ tũke na ithuĩ tũkũng'etie mathĩna marĩa na macaibu marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, tũmamũrĩke nĩgetha andũ mahote gũkũnyitĩrĩra. So no ndiamenya mũthuri ũcio kũhota kwaria atĩa, tondũ no nginya arĩaria, nĩ ũkũhota kũmwĩra atwarĩrie ona okorwo ndamenya nĩ haritũ, kota thigarie tu wone ũrĩa kũhota kwaria nĩgetha tũigue kana nĩ kũhota kwaria hanini mathĩna marĩa agereire. Warie nĩ kuma ndarwara ndĩna mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere akorwo nĩ nyũmba kũrĩha nyũmba no thĩna, nguo cia kwĩhumba no thĩna, agĩa kũrĩa, arata othe nĩ mamenyete mũno ndiendaga gwĩciria ũhoro wakwa, gũthiĩ thibitarĩ no thĩna. Nĩ ndarutaga wĩra wa gũtwarithia ngari, thaa ici nĩ gũtwarithia tondũ matũ makwa matiraigua. Gũkũ gwĩkaraga nyũmba gũkũ, ngaikara rĩngĩ ngathiũrũrũka ngaigua thiũrũrũka ngagwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ndandĩkĩra andũ message, gũtirĩ mũndũ ũnyenda kũnjokeria message. Moka ndandĩkĩra mũmenji akahũra thimũ na ndĩraigua, tondũ nĩ kũhota kũnjinũrithia tondũ ndĩraigua nginya ũrenda kuga, agacoka agakira na mwarĩme ndangĩnjokeria message. Ngirĩte o rĩu ngakira o ngetha Ngai akwa no andethirie na arata mũrũgame nani. Maũndũ maingĩ gũkũ ndindaga gũkũ nyũmba, mũtumia athiĩ ũgaceracera, mũrimũ ũkĩhinyĩrĩria, kũrĩa ndawa kũnyua, ta rĩu nyuaga ndawa 3 o mũthenya. Akwa nĩ kiriniki o wiki, thiaga kiriniki o wiki maita 2. Maũndũ marĩa mothe ngerera nĩ maingĩ mũno, ndingĩhota kuga no Ngai no atũteithie, no egũtũteithia tu.
akorwo nĩ tau akorwo nĩ gwitũ gĩcagi atĩ tũrĩ andũ twĩkarĩte wega mangĩona mangĩndeithia no arata mũndũ agathiĩ arata agakirakira agatũma kĩndũ 200 agatũma 300 ũguo tũkona gĩa kũrĩa. Mũtumia ũcio ũguo akona arata kaboya tũbeu tũkona mbia cia kũrĩba nyũmba. No twana rĩu ngira ũrĩmo ngori twana twagatuĩka tũu nĩ gĩthomo tĩ wĩra ndĩ maũndũ mothe nĩ mũtumia rĩu atuĩki no ũrũgamĩrĩra mothe no arũgamĩrĩra maũndũ ma nyũmba. Mũrimũ akwa ndangĩnyitwo nĩ cancer ya thakame ĩtagwo leukemia. Gũthimwo thakame no mbeca to wĩna gĩthimo ũrenda gũthimwo mbeca nĩ ciagire gũthiĩ kiriniki mbeca nĩ ciagire itiagaga rĩmwe gũthiĩ kiriniki mbeca ikaga.